Karibu tena no tutwaranite ikinya gwa ikinya rucini rwega o tugithie na mbere na kuririkana maundu maria me thiini wa bururi wa Kenya, especially kaini-ini gaka bururi wina matuko ma gucakaya haria turacakaya mheshimiwa retired president Daniel Toroitich arap Moi. Nguroraga ngathiti ngona hindi iria mzee Jomo Kenyatta ahurukire akorirwo makana bururi wanengerirwo mweri mugima thikũ 30 cia macakaya, no mheshimiwa Moi tugukorwo tukimuririkana na thikũ 10 kuma riria president Uhuru Muigai wa Kenyatta araniriire gikuo kia mheshimiwa retired president Daniel Toroitich arap Moi. Ona ningi reke tukorwo na ihinda ria kuririkana kiama gia KANU, na nikio ndetha na ndathie ndetha chairman woikaine muno kana ona muthuri uyu uhoro wigie KANU thiini wa Central, tukiaria uhoro wa Central Njorote mwena wa Kiambu, haria ndacemania na muthuri ugwitwo David Bio uria oikaine ta chairman. Uhoro waku ni kwega muno Njogwa Njoroge? Ndenda ugeithanie na ugitwire haria umite na witagwo chairman niki? Muriega andu a Kenya, njitagwo chairman wa KANU ni tondu ni ndoire gite gia chairman wa KANU hindi ya Rais Daniel Toroitich arap Moi. Wathurirwo mwena uriku? Ndambire guthurirwo mwena wa kundu gwitagwo Rironi sublocation, gicoka ngithurirwo Gesha sublocation, gicoka ngithurwo chairman wa Limuru sub branch. Maundu mothe mari maku megie KANU? Maundu ma KANU. Haya, twina uyu ndari kuo ngwiciria ari munini muno no rigo tumwitite ketagwo Shujaa Muchai. Thengio. Geithanie. Murega eroreri a Kameme TV. Ndi ndetwo Shujaa Karanja wa Muchai. Nithu tugagiriria chairman twituhi. Hingo ria ya KANU makiria hingo ria makoragwo magithondeka kwaya ya kuinira mtukufu rais. Koguo ni maundu ndonaga ngikura. Yes. Ukurite na kwaya icio cia ni uciguite piu. Na nyimbo icio ni ciainagwo wega muno. Muno. Na gwiciria wari andu morire gatagati-ini tondu mheshimiwa Moi wa Kibaki akioerera andu aria mariagira kwaya icio the magithira. Undu wa wathiriire uguo. Na Kenya mbiriria na chairman Moi wa Moi atia na kiama gia KANU kiahanaga atia mahinda-ini macio? Njogwa Njoroge, kiama gia KANU kiari kiama kiria kiaroire wiathi wa Kenya, na kiama kiu ni ndakiendete muno tondu kiama kiu ndambete ku introduce ni cucu ari muruiri wa mbara na oka ni anyinagira rwimbo rwiragwo witu wa KANU kagaruruka arothurwo ni tiri wa Kirinyaga. Ngimuria tiri wa Kirinyaga magithurwo ni tiri wa Kirinyaga niki? Akinjira tondu kiama giki nikio kiaroire wiathi. Iwanja nikio kiaroire wiathi. Ngigikura tondu ndendete cucu muno, ngikiuga ngakibuata uria wikite atia, uria urumirie tondu na ni ngwenda uhoro ucio wa kuruira wiathi nigetha tukorwo tiri witu ni waima thirikari ni waima guoko-ini kwa mubeberu. Guoko uhoro-ini ukoraire na thirikari yake uyu ni KANU. Riu koguo KANU hau niho ndanjirie kwenda KANU. Ngigikura nake akiinaga nyimbo cia KANU, na niguo ndakikura ndagicirie no ndikirugame gite gia KANU Rironi sublocation. Niki gia kuguciriria kiria kurugama Rironi? Njogwa Njoroge, uhoro wa KANU kiria giatumi nguciririe muno ni rugano rwi haraihu tondu na ndiendaga uteti, no ni kuri andu aria mari a KANU hindi iyo makoragwo hindi ciothe no kuhinyiria marahinyiria andu. Ndunginyua gacohi gaku, ndungika undu tondu nio maigaga andu a KANU. Riu ria ndonire ni magia andu ati wathie handu utagimagurira gacohi ni ugwika atia? Ni youth wing kana no ni atongoria machiama othe kinya machiama mundu wothe wari no atongoria uria wari atongoria wa KANU nio moigaga hindi iyo. Riu marigia kuga hindi iyo riu magigioka makianjia kungiria nie ndikanyua gacohi gakwa hindi io ndanyua gacohi. Riu ngikimera na inyue uria ndona ni ngamuheria giti giki gia KANU, na tukithie na mbere niguo ndameherie kiama-ini gia KANU ngirugama giti
na ngimeheria othe aria mari kuo. Wathurwo atia ni murorongo kana githurano giekagwo atia mahinda-ini macio? Mahinda-ini macio githurano giathuragwo na murorongo. Koguo magithurana na murorongo ngihuthira hakiri nyingi muno ngithie ngigura mipira ya football ngikira team cia mipira ngicoka ngigura indo cia ndati. Riu koguo ngioka kuruga magiti ni ndepangite no aria mari akanu hindi matiebangite. Koguo ni murorongo wakianjire gwagituike ni kianirirwo twathie ndonyu andu aria othe mahuraga mipira othe magioka na biringi na aria mahuraga ndati ya iritu. Riu murongo wakiarwo aria mari kuo matiarugamire no guthie mathire mona raini uria hana na uria andu mahana makiona riu no magitigania na giti. Riu ni no raini ndarirwo ngigithurwo ndita chairman wa sub location ya kundu gwitagwo Rigoni one. Aya giathuranagwo ni wananchi nginya kiria giacoka ruma delegate nimo macoka uguthie atia nginya utuike muikariri giti wa kiama gia KANU rimuru yothe. Riu wathurwo chairman ugukorwo wikirite line up yaku wakorwo ina vice chairman waku secretary treasurer riu marite line uguo. Koguo mathuragwo andu 20. Riu mwarike guthurwo andu 20 niguo mugucoka muthie sub location cianyu uria cigana nao makorwo mathuranite andu 20. Andu acio 20 nio mafomaga kindu gitagwo location. Riu koguo riu mwena wa Ngeca to twari Ngeca location twari na Rironi na kundu gwetagwo Kabuku na kundu gwetagwo Ngeca. Koguo delegate ciari andu 60 6. Riu andu acio 60 nao nio meguthurana. Riu mugakirehe maritwa mao riu ukuringana nawe uiguithanitie na andu acio atia nao magagithurana na line up yaku nigetha ucoke uthie sub branch one. Na ndera tuthio ikinya gwa ikinya moi mwacemanirie ri president uragurukire kana ni muri mwacemania na hindi yo ni atongoria ri kwa KANU mari thiini wa Kiambu ni wala murati hutania ciande nao riu tondu ni watuika chairman wa rimuru yothe. Hindi yo turahutania ciande na twari na mundu gwetwo kuria wa Kanyingi hindi yo niguo tweheria mundu gwetwo Mwaura Ezen Mwaura hindi yo ari assistant minister wa kindu gitagwo wa marketing. Nake Mwaura kindu giatuma ehere tumweherie ni tondu riria DP riria multiparty yagiuka akihana riu ndari mwena-ini wa KANU riu twikiona ni wega nake twike atia muhagure tukihagure menaga kunju riu nio mari kuo twithie twikimahagura riu twagithie twathie matiokire githurano ithuĩ tukiingira ki iti riu twakinya rimuru niguo twakiganire iti twikira na we ugikorwo wi giki kuria wa Kanyingi akioya giti gia chairman wa Kimucu nake akioya giti gia vice chairman na ninge kioya giti kia gitagwo gia secretary wa kiama gia KANU Kiambu iyo ni rimuru ni rimuru twakiuma hau niguo twacokire guthie kundu gwetagwo Kiambu riu niguo twathire gukora tha Magugu na mundu wetagwo Njung'e wa Mukirai na cio githurano atia mawai kwa gite gia chairman na kuria wa Kanyingi akioya vice chairman nake mundu gwetwo Mukirai niwe wari mwandiki witu wa kiama gia KANU Kiambu branch ona cira wahanaga uguo. Aya moi we ni waumite ucemanitie nake? Moi ndiumite njemanitie nake no ni ndoi ngiigua mundu uria twayaine nake ni mundu wetagwo Raymond Moi nake twamenyana tondu ngirutaga wira wa thitima ndi contractor ndagikia tenda ri ngikiria wira no ndiamenyaga ndaria wira wao tondu kambuni yake yetagwo Sotim. Riu ni ndonagwo mundu woka arangiirwo no ni tondu wira wakwa wari wa wira ri ndiatindagirira na hindi tondu multiparty ni yoka ri ndigua riu ngiguciririo ni kindu gitagwo Ford. Owe ni tugo Ford yagiuka riu Ford yagiuka riu ndakiheo wira ri muthuri tukiaria nake ugwetwo Raymond ri ingikiona no mundu mwega ndakina uhoro na wira tumenya twakwa ni arandiha niguo ndacokire tukiariria ngimuria iwe ri tondu no wira turutithanagia wiu niguo akiugire we ni muru wa Moi one.
na kiria hindi ya multiparty yoka na tweheria section 2A na wi wa Kanu ground ndiari hostile muno ground yari hichuru muno bwa jogwa Njoroge no rikane haria ha cucu na cucu ni akuire ni twakiugite witu wa Kanu kagaruka rothurwo ni tiri wa Kirinyaga na nie tondu tiri ndi kendo kindi ri ndikitakire atia nikitakgarurukire gitura riu hau ni ndomireire Kanu andu matia kuorotaga andu majorotaga muno no nie twakire ndugo nao tondu nie ndiakire no horo tondu ria ndoire giti uria magiragio matikanyo gacohi kao matigeke maundu mao tutiaingiri Kanu ndiari njuru aria mari Kanu hindi yo nio mari uru to nio mathia guthogotha andu makoya hinya makahuthira hinya wa Kanu na administration na njira iria tagirire no ria nie ndoire giti ngikihe andu othe freedom kana we wa opposition kana we wa kindi tukwaria nao twakirikanira we ikara na kiama giaku na ni reke njikare na kiama giakwa no wamugiaga muno wa opposition thiini wa Kiambu mwi Kanu ndio kwari kururu mundu watugia muno ni General Kayava mundu gwitwo George Nyanja etagwo George Nyanja na mundu ari damu opposition na mundu gwitwo Muite na nje wa Gatabaki acio nio mari andu aria matugiaga muno one no uririkana instance imwe turaya go story ya Mheshimiwa Kuria Kanyingi na Nyanja matona na nindirita Mheshimiwa Nyanja haha Kuria Kanyingi akiri omurata wakwa ndiri mwita atuhe ndeto Kuria wa Kanyingi na George Nyanja matwaranaga ati hari horo munene tondu mundu gwitwo Kuria wa Kanyingi nake to muthuri wari muhuthu oiga tukugera haha nake mundu gwitwo Nyanja nake ni General Kayava riu ngoire agikoragwo ri muru ni ndoka gatagati-ini kao gakimuria we tondu we turi Kanu ri reke muingi wa muri uria gugwika ati muingi uria urenda uria uguthurwo uria athurwo ithu tugitigwo na kiama gitu gia Kanu no nake Nyanja nake araigua ni tukwaria kiugo gia Kanu akaigua gitiha nake no igicamburanirwo no ririkana instance imwe njua o mundu aguthagira tutriki tuingi muno twagwika kiria twakwihe points cia kuoneka ni mutongoria njugaga kwi harambe ciathiagwo Mheshimiwa Kuria Kanyingi arugama gathirira hau akaruta kiria giothe kirendekana na akoiga uria ukuhoithagia harambe thire ukiria hoithi uguo niguo Kuria kaga athi agatura tigai maundu maingi ni turo budget ya kiria iria mukwendaga hindi ni kwenda tarenda andu angi moke kuruta mbeca iriku tubeca tu murarehe tigai kurehe tu ni thi mukahe ciana na atumia cianyu muthi mumahe tu indo tu riwe ko mundu gwitwo Kuria gakiruta ciothe nake muhunjia ukatuhoe maundu mareke tutige gutirira na maundu mareke tunine uguo niguo ekaga nake mundu gwitwo riu Kayava ndakire tu indo tu tuingi riu hau no Kayava ahotagirwo na niho nake arakaragira akamia beka he kamwe Mheshimiwa kamwe ndirikanaga ndirio kahi mundu gwitwo Nyanja agiuka akira andu God is good all the time God is good akiuga kanitha ino yothe no mundu mutana nyita uria ndauga to ni aregire guthoma na arenda giti kia mbunge ni Kuria wa Kanyingi arera riu hingo ria Kuria arugamire ri okire akiuga good afternoon ladies and gentlemen agiuka akimuria kiu ndaria ri ni mutumia waku agicoka akiuga Nyanja na githomo kiu giake giothe mumwitite mugeni wa gitio harambe yo yothe atwe ciringi ngiri ciari 82,000 nie na gathomo gakwa kanini na family yakwa twaigua he kaundu mugwikaga twaingira mutatwitite ni tuokana ciringi milioni ino imwe na kinino horo ucio na ndikwihariirie ni kuhitukira nguhituka iko ngimukanjita ngoka ndibangite 1 million na gigikinyia ngeithi cia mutukufu rais indi icio citiariganagira iyo niyo yari siasa ya Kanu thiini wa kiria but ungiririkana Moi atia bwana chairman Moi ni ukumurikana na njira nyingi muno
tondu Moi ari mundu wendete andu. Moi ari mundu mwinyihia. Moi ona korwo andu aria mari akanu matiahuthagira ritwa riake na njira njuru, nio matuma ritwa ria Moi rithuke. Tondu Moi wathie gwake, Moi egukuhe cai, agagwikirira cai, agagukorogera, na mutanaba gwika uguo no muhaka mwambe muhoye. Mutingiarire breakfast na Moi mutambite kuhoya. Na ni undu uria wamakire muno wa Moi, ndathie tuonana nake rita ria mbere, tondu ndaiguaga na ngetigira tondu hari andu he kaundu gokete horo wa siasa ni ukiuĩ Njogu wa Njoroge. Ona maundu twaragia ma Moi, nginya ona mugambo wake tuigaga ati aragia uguo tondu ena kansa ya mumero. Ona cira ni ucio. Moi agacoka gatuika ningi ati ahoyaga ngoma. Ni twamwita we mundu urandikite ati maundu maria mothe twaheagwo ma Moi. Kweragwo ni wa Masonic. Watuika ni muhoi ngoma. Watuika ni muhoi ngoma riria twathie kwa Moi ri. Undu ndenda kwamba kumenya ni ndenda kumenya kana Moi ni ahoya Ngai kana ahoyaga atia. Koguo na ria ndathiaga onaguo tondu ndigukenda mundu kihoyaga ngoma. Kaba maundu mothe magiikare no ni ndi mu Kristiano ni nyirite Ngai. Ndathie ngiamba ku observe, ngirora Moi agiuka, breakfast ikigirirwo thi, indo ciothe ikigirirwo hau, tondu Moi breakfast yake yari breakfast yari agutari ranji. Ukari ukahunwa pa gutire kindu tangiakoria bacon indo ciothe, ucuru wa gimbi, ngima ya gimbi, indo cia muthemba ta ucio. Niona twamira na Moi kamwire ka ndari kamundu gaceke, no twamira na Moi twagithia gwake muingi, hau niho ndambirie kuimbaimbira. Riu breakfast tukiria niguo aikaga aige na tuombe, riu ngigieterera ngituria maru, ngigiikara uguo tiguturia nguturia maru, ngimwirorera akiwa tuombe, akihoera irio na agicoka agicokeria Ngai. We mwenyewe we mwenyewe agicokeria Ngai ngatho nundu wa thabari iria tukire twathiite kuu, tumite Limuru thaa kenda twathie gweterera haria Kabaraka. Akihoera kiuga ni kurehe ageni akwa na njira yagirire, akihoya agicoka akirikia. Riu ndendaga njigue ekuga atia. Akiuga tunaomba haya kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Riria akiugirio uguo tukiuga amen. Ndaririkana ngiririkana mundu wari wa Nigeria waragia uhoro ati ndungigweta Yesu Kristo ugikohoyaga ki ngoma, tondu ati wagweta Yesu Kristo hindi iyo ngoma no kurekaga atia. Riu uhoro uria ndakigua wa Moi ati ni muhoi wa ngoma, ngikiona kweri Moi ni kuigirwa igagirwo ni kuhakwa hako ki ni ahuragwo muno special agikuyu ni twambura Moi ni mwambura kumwambura ni uria twahinyiriirio. Shuja ni nyimbo iriku waiguaga ikiinirwo Moi kahinda-ini kau, na nikio ngurahire purpose wewe o twarangia na chairman tugekira rwa Moi hecitainitwo mitambo-ini tondu ni kwari ikundi ciinagira Moi. Tariu he rwari rwa Gikuyu na credit inginengere muthuri witagwo Njoroge makoragwo na biu ni amukua magithie he na kwaya yari Limuru awinithagia ta rwingi rwinagwo ni ndina muciari ndikwenda ciari angi ndina muciari wakwa na niwe kanu ni ndehita nama ndikwenda ndina muciari wakwa na niwe kanu. Yes. Rwimbo ruu Njogu akiina tondu nani ni gukenda gugitugiria. Njoroge ndamuoyete ngamugurira indo cia kuina, agathondeka nyamu itagwo fruit choir, nigetha ndagithie kuria ndagithie ri ni ndendaga muno makiine. Riu Njoroge niwe wainaga rwimbo ruriku na ingi nyingi, riu akiinaga cia kugathiriria kiama gia KANU no he rungi rwari rwa Baba Moi tunakupenda, tawala Kenya, tawala KANU Jogo, tawala Kenya, tawala. Na higo ena kwaya yakoragwo ina ikundi ciumite matura mothe ma Limuru, over 300 people kwaya. Njoroge Ni ndu nayo ni yakiroragwo ni mheshimiwa Kanyinge.
nĩ maroragwo wega hingo nĩguo rĩu mathire maheo kĩa matano tuoka tukerwo nĩ kĩa Masonic rĩu nginya mũndũ angĩokĩra kĩo kwanyu kĩa matano kĩa Masonic nĩ wetigĩra no kĩgĩrwo hau na kĩage kuoyo no kana nĩ harĩ ũndũ yaingagĩra mũndũ thakame na baji na tani guo gũka na nginya na tai ya kanu na baji rĩu njogu wa Njoroge ndũrakĩhete ihinda rĩa gũkĩharĩria ũrahũrire thimũ ndĩ ngari rĩngĩthiĩ onatiga nĩ gĩtĩo ndĩrakũheire ndĩrakiuga wĩ mũthuri no mwaka ndĩgĩũke koguo tũtirabangĩte atĩ ngabanga atĩrĩrĩ rĩu nĩ ngũka na tai ya kanu na njogoo ũrĩ o nacio ndikĩrĩ nacio ona medo nĩwahetwo medo ndiakĩhetwo medo yetagwo DSM nĩ ũndũ wa ũtungata waku nĩ ũndũ wa ũtungata wakwa wa kanu na njiguaga he mahinda ũtangĩaheirwo ũtungata wothe wabici-inĩ ya cibũ kana kĩrĩa ũtarĩ na kandi ya kanu maũndũ macio Njogu wa Njoroge matiarĩ mama especially mwena witũ tondũ kĩrĩa gĩkĩte arĩa marĩ mbere arĩa tweheririe gĩtĩ arĩa ndeheririe gĩtĩ nĩo marĩ na mĩtugo ĩyo na rĩrĩa ndarorire ngĩona kĩrĩa kĩratũma mũingĩ ũthũre kanu ũrathũra kanu nĩ tondũ wa mĩtugo yake ya atongoria arĩa marĩ ho tondũ acio nĩo mabocaga andũ atĩ no mũhaka ũkorwo wa kĩama gĩa kanu matietĩkagĩria andũ makona freedom no mbere ĩyo nĩguo mekaga no rĩrĩa ndoire ũtongoria nĩ ndaregire ndeto cia mũthemba ũcio na ngĩra macibũ no mũhaka mũrũmĩrĩre kũringana na ũrĩa andũ mareka atĩa nĩgetha tũhote kũgucia andũ kuma opposition tũmarehe kĩama-inĩ gĩa kanu tondũ gũthũkia mũrathũkĩria mũtukufu Rais Moi 2002 President Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩu nĩwe president wa bũrũri wa Kenya arĩ wa kanu na siasa nĩ ciagayũkanire cia mũgĩkũyũ tondũ marũgama na Mheshimiwa Mwai wa Kibaki no Kiambu kũndũ kũingĩ nĩ kũrĩa mathurire Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta maũndũ macio mathite atĩa nĩgetha Kiambu ĩkorwo nĩ ya kanu na for the first time gũkĩgĩa mbunge ya kanu na arĩa angĩ Rift Valley twathiĩ kwĩ Mheshimiwa Mwai wa Kibaki na kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na Murang'a kĩama gĩa kanu rĩrĩa twathiĩ tũkĩrwo nĩ Moi tondũ ũhoro wa Uhuru Muigai wa Kenyatta wambĩrĩirie kahinda karaihu mũbango wa Uhuru Muigai wa Kenyatta wambĩrĩirie kahinda karaihu mũno hĩndĩ twathire kwa Moi twĩna mũndũ wĩtagwo Karanja Sakina twathiĩ kwa Moi nĩ atũtwarire handũ harĩa marũgamĩte na hayati Mzee Jomo Kenyatta wake muci Kabarak twarĩkia kũrĩa ndi ũrĩa Moi eciririe twarangia agĩkena agĩtwara harĩa marũgamĩte akiuga Mzee Kenyatta agĩthiĩ kũhurũka we Mombatha hau niho marũgamĩte nake na agĩtwĩra mimi naangalianga maneno mimi nashindwa kwa sababu niliambiwa mimi nilichukua uongozi na wakati hiyo uongozi nitasikia kama inanichokeza nirudishie wenyewe ya bagiriwe muthuri uyu atuhende tuyana atia akija kwa sababu ukiangalia siasa za Njoroge Muigai hata huwezielewa na tulikuwa na wao ukiangalia siasa za wengine huwezi kuzielewa ukiangalia Magugu naye Magugu anakaa namna hiyo tu tukimuria Muthee watwĩra atia Moi ndaragia karĩkia biũ we nĩ ũthiĩ ũgĩciragia nĩ atĩa kwĩra rĩu ndarĩkirie statement hiyo bas wacha sasa twende tũcoka nyũmba twagĩcoka nyũmba rĩ nĩguo atwĩrire okay mwende salama basi Mungu abariki lakini mtakuja kujeni wiki ijayo twathiĩ nĩ twathiĩ tũgĩciragia mũthuri ũyũ rĩ ekwendaga kuga atĩa Karanja Sakina ngĩmũria Sakina nĩ waigua ũrĩa mũthuri ũcio oiga koguo ithuĩ gĩkũnĩ ithuĩ tũtaramenya ũrĩa twĩkĩte atĩa koguo haha harĩ na karĩko karĩ ho ka Moi na Kenyatta o marĩ igana marĩ erĩ tũgĩikaranga wega twaikaranga andũ no maragĩthiĩ mũndũ ũgwĩtwo ona Mbagũ no tũragĩthiĩ nake na noguo tũretha mũndũ ũgwĩtwo Stanley Mũnga wa Gĩthũngũri tũgĩthiĩ tũgĩkĩmwetha tũkĩmwona he handũ Moi aratwĩrire kaũndũ na kaũndũ kau nĩ tũreciria mũthuri harĩ ũndũ arenda kuga
githungu yake jari tigana ina moyo inyu mutiwe moyo tukimurahe no toni aragia ni muthurire ke twike ati twekeni na ndeto icio tukira magugu ndari maundu maingi magugu no gutheka athekire to nake ndaragia kanake magugu ndaragia kaimbukania tukimana chia mani ha he handu turerirwo ni muthei na handu hau ri rorai handu hariku handu hau twikirikio guo tuke riu uhoro wa Uhuru Muigai wa Kenyatta tuoka nake ninge twathie ringiria agitwira basi nyinyi vijana nyinyi mnaweza kuangalia mambo namna hii na nyinyi ndio mtachukua uongozi siku zijazo. Tukirigwo muthuri uyu atwira ati tugikara ningi muthenya umwe twathie na karanja ri na mundu ungi wetagwo Jehu niwaambia mkae mufikirie vile mtaweza kuongoza nchi, wa viongozi waongoze nchi, muendelee kutafuta vijana, mkitaka maneno ile mtafanya muende mtafute vijana, muanze kuangalia vile mtaweza kuongoza nchi. Hendo moi daraimukania ndaramwera hazani kiareka atia riu nyuri thimu muriao ni mutu muyuragie niki na mkitaka pesa ya kufanya hiyo mikutano basi tutaonana. Muthenya umwe Njogu wa Njoge tunengera milioni iyo mamwe muregi hindi twari andu ana ni twari nie na Sakina na mundu gwitwo Njehu na mundu ungi wetagwo Wambugu mita huwa no ndana mwira muthimwe ke mucemanio ndathie ngiciria he ngita Njehu ngimona Njehu handu haha uria ndona ri muthuri uyu hari undu aratwira na ngai thu tutiranyitwo ria aratwira uhoro wa vijana na ndaragwete ni kijana uriku kimana ya turiona nake ni ndimwira undu jero akenjira we abotigane nani onani no duike president onani no jathane kimana Jehu ndeto icio itiri hau uri gugu ri ndeto icio ci handu haraihu taramenya twikajana ngimona Njehu tutigukajana mbeca ici ndeke twanjie gwika micemanio twite andu twike micemanio twanjirie kwaria maundu ma kanu na twanjirie kwaria uhoro wa vijana tugita andu kure gwitwo Winda tukenja kwaria uhoro wa vijana na uria muthe aratwira uhoro wa vijana nio magutwika viongozi wa siku zijazo tugithia ngoguo twaikara niguo ndoririe Njehu ni uramenya uria kurathii Njehu ni uria ndona mundu uria urendwo gitini giki ni Uhuru Muigai wa Kenyatta ucio no yo ngihota kwathana bururi uriku Njehu akenjira we nduri undu uramenya onani no njathani ngimwira reke ngwire we wimenyerere ungihota atia gwathana bururi uyu na kura iria ciendekaga thiini wa bururi no ucione ono ngero rute mbeca ni uguciona wetha tigana na ndeto icio Njehu tukihana tatweka atia tatwahitania tugicoka tugithio ninge kwi Moi ringi tukemo muthereke twike mucemanio niguo twekire mucemanio Nyambari tukenjia kuhurwo ni Kimathi ndio Kimathi nake ni heria kanyingi niwe ciamani wa kiria wa Kanu discount Kimathi ndio nake githunguri ni ndamwira ngimwira githunguri ni uria ndiraigua handu haha hena kaundu hena mwaki wiho na giti giki uria ndirakiona ndanjirite tondie ndaguthi gukuotwo nitwangicoka akiuge ni maundu makwa ri waigua ri ndahota kuona mwaki Njogu wa Njoroge ni koguo nani ngira githunguri ni uria ndirarora haha muthe no ndwe naguo na ni ndarora vijana ira ati ndakiuga ni ndiona tari Uhuru Muigai wa Kenyatta arenda akinjira biu ino no korwo hihi uria urwaria ni twaria ndeto cia magi mwara we ukakanu niguo twacokirie mundu gwitwo Stanley githunguri mwene Lilian Towers muga githunguri na tugicoka tukea mundu gwitwo ri Ndung'u wa Njenga ucio ari unake Ndung'u wa Njenga ni kansura wari Muru wa Ndeia wa mutwara Kanu nake twamugucia Sabina
Ari wa Safina. Ari wa Safina. Safina yari ya Muite. Yari ya Muite. Nake agiuka. Ndio ndamba kweheria Njehukando. Ngimenya gwetha athuri aria makuhanĩrĩirie na Kenyatta hĩndĩ ya Kenyatta. Tũikarangĩte ũguo nake Magũ no gũtheka aratheka nake Magũ ndarĩ ũndũ aroiga no gũtheka aratheka gati he biũka no anga nĩtũgĩkuguciria andũ mũno. Koguo tondũ Ũteti warĩ wa kwĩhithanĩra kume Magũgũ nake nĩoete Gĩthũngũri na akamũtwara kwĩ Moi na makarĩrĩria ũhoro wake wa ũrĩa Kanu ĩgũthondekwo thĩinĩ wa Kiambu. Ngĩmũria he Gĩthũngũri no ayo wa Kanu rĩu njoke harĩa ha Nyambari rĩu twatuĩka tweherie Kĩmathi tondũ Kĩmathi ndarĩ ũndũ areka atĩa ndaracika na kĩama gĩtirathiĩ na mbere na ndaramenya ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ. Ciaca cia Moi ciarĩ nditũ na tondũ Moi ndangĩakwĩrire ũthiĩ wĩke ũndũ mũna aragia na proverb rĩu we wakorwo wĩ mũgĩ ũthiĩ wĩihũrĩrie ũmenye nĩkĩ arenda. Twathiĩ tũkĩhũra thimũ mbeca twakĩgayana na twakĩhe yuthi tũkiuga nĩtũgĩcoke kuo rĩngĩ tũkĩgĩre tũtheri tũngĩ twagĩka mũcemanio tũgĩthiĩ o kuo rĩngĩ. Ĩno twanjie kwĩra yuthi ũhoro ũkonainie na kĩama gĩa Kanu nĩtwamwĩra gĩtĩ gĩkĩ nĩ mũthee nĩaraiga no atigire yuthi no nake Njehu ndamenyaga ũrĩa areka atĩa. Njũgwa Njoroge ndũrona kĩndũ kĩruta mũndũ kwĩyenda tondũ gĩtũmi ũrĩa wenda we nĩ kũrwo nĩ ciothe tondũ ndũramenya ũrĩa ndeto cireka atĩa ũrĩa ndeto irathiĩ. Twathiĩ kwĩ Moi Moi agĩtwĩra okay sawa tukiuma mũthee nĩtũgwaka mũcemanio Nyambari mkutano ya nini ya Kanu basi mwende muongee maneno ya Kanu na maneno ya vijana tondũ Moi ndendaga kuma na rĩtwa rĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta endaga mũndũ ithuĩ tume message ya twendagĩrio tume na kĩ na ũhoro no ũhoro ndendaga kũũruta ndagatuĩke nĩwe weka atĩa no rĩrĩa arorire ũguo akĩona andũ arĩa arera andũ anga matiranyita matiramenya ũrĩa anga mareka na kuonake mũndũ ũgwĩtwo nake Kĩmathi nake nĩambĩrĩirie mbara Moi nĩkĩ andũ aya kĩ tũgĩka mũcemanio Nyambari maria na Kĩmathi rĩ akĩmũra andũ aya nĩmegũthũkia Kiambu andũ anake aya anake aya nĩmarehire thĩna mũno Kiambu. Agĩthiĩ akĩra mũndũ ũgwĩtwo Moi hii vijana wanataka kuharibu Kiambu Gĩthũngũri nake tondũ nake Gĩthũngũri nake siasa ndo aciũĩ wega no amenya rĩu nĩ hĩndĩ agĩkĩingĩra siasa na nake ndaramenya tondũ Gĩthũngũri yarĩ honest na siasa nacio nĩ irĩ ũkora wacio. Akĩrwo ni mkutano ya Kanu wanafanya mkutano ya Kanu no hĩndĩ Gĩthũngũri ndaramenya atĩrĩrĩ mbeca ici tũreka mũcemanio nacio nĩ Moi ũgũtũhe muhete nake mũndũ wetagwo Rotich wa RDV wa Kiambu nake Rotich nake rĩ nake akiuga tondũ mena Kĩmathi akiuga nako gũtirĩ mũcemanio gwĩka atĩa ũgwĩkwo na OCPD wetagwo Njage Njue wetuka mũcemanio ũkũmomorwo na ithuĩ nake mũthee nĩatwĩrĩte tunaweza pitia tu lakini hapana sema tondũ ndũgĩathire uge atĩ Moi atĩ nĩegũka handũ ona ũngĩmenya we nĩũkire tondũ endaga kumĩra oro rĩmwe. Rĩu Gĩthũngũri nĩwe warehire ũhoro agĩkĩrwo Stanley ati vijana wanafanya nini Kanu ni mkutano ya Kanu na wewe ni wa nini si ulikuja Kanu si ni wa Kanu kimbia hapo. Rĩu na gĩtĩ tũtiaigĩte itĩ tondũ tũingĩaigire gĩtĩ gĩkuonania ta we mũnene ũroka ta he mũnene ũgũka koguo tũigĩte itĩ ici cia mabati tũikarangĩte rĩngĩ ona Gĩthũngũri ũkĩte ahũmĩte akĩnya rĩu ningĩ nĩ maũndũ maya marĩkũ ningĩ mũrehire mũcemanio wake nĩ ũkĩtwo mũcemanio hĩndĩ ĩyo ũihũrĩtwo kũihũrwo hĩndĩ ĩrĩa aranjĩga Njage Njue ngĩmũra Njage Njue mũcemanio wa Kanu tigana naguo we ũreke Rotich arie ndeto iria areka atĩa araria na mũndũ ũgwĩtwo Kĩmathi weteherera ndeto ici weteiga thigari ciĩ tayarĩ cia kũrangĩra mũcemanio tondũ gũtikĩrĩ handũ ngũ ĩreka atĩa ĩragĩa. Twagĩikara Gĩthũngũri nake Sakina akĩo tumkaribishe mgeni wa heshima Stanley Moka Gĩthũngũri akĩũria atĩrĩrĩ ti mgeni wa nakũ rĩu niĩ ona ndeto ici ndĩciũĩ ngĩmũria ta njatĩrĩ Stanley tondũ woka harĩ woka atĩa rĩu kũnjwĩra atĩa nĩ Moi wanjĩra njũke mũcemanio atĩ nĩ Kanu nĩkĩ mũrenda ngĩmwĩra mũcemanio nĩ wa kwarĩrĩria ũhoro wa yuthi
no na tukuona giti akinya haya tuikara tuikarage andu makekenjia kwaria ndeto cia kanu tukwenda wiathi na bururi uikare wi mwega tuikare twi kindu kimwe tuikare ndeto citu cia kanu tuikaragite uguo ri Moi ri uyu tukigwa ngari ya mbere ni yahituka Moi oka ndaigire ati hari undu oi ona David hado tuwaini mkutano ni ya nini hapa kitu gani nini mnafanya hapa tukamzee ni mkutano ya chama cha KANU sisi tunaongea maneno ya chama cha KANU sisi hatuna maneno ya basi kama ni maneno ya KANU basi si hata mimi wa KANU na hii mkutano nitatoka kweli nani aliandika kwa gazeti ndio nao wake maadhiri ni maandikite ngatheti ni ati Moi ahota guka mucemani uriku ati ahota guka neta Moi ratu ya tugama muthe ithu tutiui ona ithu tuthomete ngatheti ugu thomete twagiuka niguo akiumire tugama muthe uma mucemani ona yokire wa KANU Moi are down to earth nari mundu wa bata muno tugikiuma tugikihacia gite iguru ayuka gikiaria kija na mkutano ya nini basi tukamuthe mukutano no anake na ni uratuirie ni kwenda anake moe utongoria thutha wake waku uguo niguo njogu twanjirie uhoro wa KANU na niguo twathire muthenya umwe tugikimwira muthe ithu turona Uhuru Muigai wa Kenyatta tangihota ki tangihota gwathana Moi ona ndatwiririe undu agitwa ni kanaca ndaririe yagika turacoka kwenda surprise ninge tukiro mufuate barabara hiyo akimwanirira karwimbo kangĩ waiguaga gakiinwo nĩ ambio kana wakaigua TV nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karanja Mũchai Shujaa gutikiri gaga kiria tawala Kenya nĩyo common tawala Kenya tawala tawala Kenya tawala Rais Moi tawala Kenya tawala unaongoza vyema Rais Moi unaongoza vyema no ni hari undu ungi wari mwega muno nitwetagirira Moi agikuruka ndimenyaga ndamenya uria ciana ciamenyaga Moi ni araima na ikuru tukamuinira kiria riu tuka corrupt rurwa Rais Moi tukihoya mugate na soda unaongoza vyema nusu na soda unaongoza vyema tugatigirwo mugate nusu na soda athuiti cia orbit mwenyewe nyari akarugama andu ciana thukuru twakihingaga thukuru tondu thukuru itu yakiri highway-ini ini ona ithuĩ nĩ tũrĩ twaheo 10,000 cukuru ng'ima na twathire kũmweterera handũ barathiaga na Narok tũkĩmweterera handũ bara-inĩ rĩu tũkiugĩrĩria mũno na no kwahũragwo nyayo akĩrũgama agĩtũhe 10,000 tũrĩe ndegwa akiuga tũgũrĩrwo ng'ombe ĩthĩnjwo na nĩ ndirikanaga yarĩ patĩ nene mũno cukuru tondũ twareheirwo aciari nĩo mawekagĩrwo karatathi-inĩ ka mũnyore kinuku kia nyama na mugate thiini riu ciekĩrĩtwo mathaburia-inĩ riu mwokaga woete mugathi mukarĩa njoke kũrĩ we andũ moigaga Moi arĩ dictator nĩ kũrĩ makayaga ona koigia araririe haha o TV-inĩ mũndũ ũcio ndingĩmuohera we mwĩ KANU nĩ mwakiraga mũkona na mũndũ anga nĩ arakĩria njano kana hĩndĩ ĩyo support yarĩ ĩrĩa kari ndũngĩonire mahĩtia ta macio uhoro wa Moi nĩ ndingĩonire mahĩtia make tondu uhoro wa Moi agĩkorwo mwathi mwaria na Moi arakwĩra ũhoro cukuru igwakwo ta Mĩrĩthũ Kamangũ kũndũ gwĩtwo Ndũng'ũ Njenga secondary school uhoro wa maĩ ndaragia uhoro wa kũhũra andũ rĩrĩa ithuĩ twakoragwo twĩho atwĩraga uhoro wa gũkũria ũrĩa bũrũri wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ gũkũra Njogu wa Njoroge koguo rĩu ndeto iria niĩ ndaiguaga rĩu gĩcagi ndaima na ndeto iria twaririe na mtukufu Rais Moi igakorwo nĩ irahĩngĩcana warora ũndũ ũcio ũkona ũndũ ũyũ nĩ andũ makenda gũgũtunya ũtongoria tondũ rĩu ũtongoria nĩ monaga ũtongoria Moi ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo president gĩkũyũ nĩ gĩciragia nĩkĩo kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩgĩtongoria bũrũri rĩu koguo nĩkĩo mekagĩra bitina
na kumuigiria igenyo nyingi na korwo ni muhoi wa ngoma ni arahura andu ni areka maundu maria mangi no na gutoria mutongoria akoragwo ahana na ona kanuni ino itu ni ari nao andu matariega mekwenda kwiendererithia ona utatumitwo kahure mundu ugathi ukoreria ki mutongoria wothe uri ukoragwo thiini wa giti-ini hari andu ake aria mekuigua we ni urenda gwika ati urenda kugiriria mutongoria uyu twi nake athane na kanyamu karia twenda kugeki atia kage riu no teretwo njogu wa njorogio kahurwo aria kanu ni megukwanura wathie ba wanjie kwaria to itari kuria iri ukuhurwo muno no ti Moi watuma mundu athie geke atia akahure mundu Moi endaga bururi ukorwo unyitanite na ni mundu wari thayu muingi muno no na ithu twathie na kuria twaigua ukiruma Moi na twaigua ndeto iria urahena ticio mwerendo wake na uria arenda riu tugaikuona we ni uputhi wina cio wakianurwo Shujaa wanarugama giti na chairman ni aratutariria uhoro wigi uria Moi amaheaga mweke nginya guthondeka micemanio ona ningi kugacirithia andu othe ni mathina mariku mundu mwithe wa umuthi uyu aragerera riria ekwenda giti thiini wa bururi wa Kenya utongoria wa mundu mwithi ni tukukinyaniria o ta uria Moi hari athuri akuru andu mari na experience makiria ni arorete na akona mwanake uyu wa Jomo no atongorie bururi wa Kenya thina uria ukoragwo muno kigererwo ni andu ethi magietha giti ni tondu no igwa ta siasa ya Limuru standard ya setirwo ya mbeca koguo gutengerania na andu mena mbeca ikoragwo a very big challenge henenge ungirora tari mwena wa kuma Rift Valley ni mahota ku identify mutongoria capable young agokareretwo ni aria makoragwo matongoretie hau iguru ha ni ho nyonaga atongoria aria mekuo aguku nginya county level matiota ku identify that potential ina mundu uria yanga kamenya uria iria ni njau igituika breed iria njega ya uteti akambia kurerwo kiuteti is a high time atongoria iria twina ukuma local level maka identify mundu uyu he undu igaga akiaria he undu akoragwo akiuga tariu tondu ni wa ririkana ndarugamite turatwarire kiria turarikire petition twina murata wakwa witagwo Robert Few turamituma Senate na National Assembly ya ku review mawatho ma NHIF na ni ngugutumira nigetha umithome uria twamiandikite ni turi miariria hingo ingi tondu riu turari uhoro wa rais Moi ni onetie andu akwao kurera atongoria identify karia ni kanini kogi agoka akarerete na ithuĩ nigetha twĩyarĩre wega gĩũteti wa bũrũri tũtigatuĩke a kũnina tũkoya karĩa kanini tũgakarera koneka nĩ ka MCA kogĩ gagaikio mbere atĩ ona kaga gĩtĩ hingo ĩngĩ no gatuo ta chief officer tũgĩkinya mĩaka 10 tũkorwo tũthondekete njamba tũtirahota kũnacha ũtongoria mwĩthĩ na nĩho harĩa ũrona tũthiaga tũkĩgarũragĩra tũtikoragwo na andũ very solid na kengwete na nyongerere point iyo tutanacoka kuri chairman Deputy President Ruto akiingira thiini wa bunge 1997 31 years yes Aaron Cheruiyot uyu wa guku Kericho kamwana kanini governor wa Nandi mwanake munini is 30 something yes na ni governor mugima eni aya senator wake Cherargei ucio nakanga ni ndera kinyiria 32 anga 32 Kipchumba Murkomen ni andu anyinyi niki gitumite Gikuyu na chairman ona no igirire ndereti-ini no Gikuyu na ni twingira horo wigi utongoria na kiuria giki kiumana na uria Moi akiraga na akona aya ni anake anini na kwao culture ya guthurana kianini na kumakuria ni rathi na mbere Gikuyu niki kiratuma tuhingicane na ona ngirora onake Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta no tumuorote tuge thiini wa Gikuyu at least akiriho no ni urona hatiri mundu ungi uronekana ni ayumiritie tari wogekira iratu-ini ici ni twagire excesses ni maundu tukiragiriria
ati no neane miaka yaku 5 kwi mundu utakinyite niite yakwa nderirwo ndihikanetie ni gutire kindu kingi ndaneneirwo ngikimera kuria guthia gucirwo mariri bako kwa kaburi uyu Tisate bakiuga atathanite gwake atathanite gwake ri ndagiathana guku riu njiraga andu atiriri to riu ndakihikanirie ti ta tene ni aragiukire matikanarege mwega ungimateithia ni undu wa kuhikania tondu bururi uyu uciragwo maundu ma bata mugai wa mbeca na mugai wa mbeca na mundu athoma ekite economics kana accounting ri endagithia gucigaira bengi ona taikanitie ona leadership kaundu kauga rĩngĩ no kahingagĩrwo ritho no gagĩthurwo gatahikanitie gagatengerio ni athuri gakerwo rĩu ndũngĩtwathwo huana ũũ no gatikahingĩrĩrio to ta rĩu nona ko nĩ no ti campaign direka njogu no akorwo ndaingĩrire thaa ici bangĩrĩ na mũndũ ũramarugĩra cai ũrĩa baigaga no nĩ tũkwenda ta Gĩkũyũ biũ ona mũthamaki wa bũrũri angĩthikĩrĩrie ambie ku identify nĩ andũ arĩkũ arĩa mena kaũgĩ extra anini twambie kũmakũria ona magutha makuru matinaga rwimbo riu twambie kuinithia maya manini nigetha twiyarire miaka mingi twakoragwo twina stages twiyarire ati henda tunini turathunduka turia turaimire hau ni twathie haria na twina athuri haria tari uguo ta senate huana ri twina athuri mangioka kubagain aria ma advanced kiasi tukagia na leadership itari ya gucenjia na guikia tukambia ukarera kuma haria gagoka gakurite kuma chairman wa KANU gagathie gakaingira MCA gakaingira bunge gatwika governor keki kigaya no gakorwo gakinyire no tutingihota kugia na muthamaki na kuhufaniria o kuya hazard igimitatia na Gikuyu o kuhufaniria mutongoria uguo tukairia ni uriku tungikwo turerete mutongoria makinya ni turikoragwo na aingi aguthura kuma he aria turerete na ndigwiciria anake acio ni mbeca mathuragwo mwena wa Rift Valley na ni ndite Kalenjins ni undu uguo guthura anake ti mbeca makoragwo maheanite athuri maikaraga thi magawana kijana ya fulani hiyo ni kiongozi na makamuhe mweke haya undu ngena ni kurikia tugiuka kurikiriria ni uhoro wigie chairman ikarite hau katasi na nigetha anengerwo ritwa riake na ndimwite na ihenya ni uhoro wigie kiama kurugamia kiama Moi maisha-ini make KANU ni amienda nginya na Moi agioka kuhuruka ni KANU Kenya tutire na uhoro ucio wa ciama taru ungitara kuma Moi 2002 utire president na twina mheshimiwa Moi wa Kibaki twina mheshimiwa Uhuru iyo ni miaka 20 uri warugama na kiama kiria ararugamite nakio mwaka ucio kana tamu ya arugamaga uhoro wigie ciama uhoro wa ciama Njũgũa Njoroge hau niho twahitiirie tondu riria kiama gia KANU kiarihire Uhuru Muigai wa Kenyatta uthamaki ni kunenganĩrĩrio nenganagĩrĩrio no riria mwaga guikara nyumba imwe hau niho maundu mothe mekaga atia mahingicaga ka tondu mwathie kumba waka nyumba ingi mutigite ria ingi tondu riria kiama gia KANU kiari na mirimi ingi muno na mirumu no ngero akinyo no horo wa security hindi ndu waigua wa Shabab na ndu waiguaga maundu mangi ati bara icio nene Moi ndakoragwo na challenge cia Shabab tondu Moi akoragwo kiama kiari na hinya muno ati ugukorwo wina andu 20 every sublocation ugacoka ugakorwo na andu 20 wa report with sublocation ni uranyita thiini wa allocation nao magatwara kundu gugwitwo kiria division level na ni manyitaga na andu a thirikari koguo andu a KANU mathia makorwo ni mari na macibu koguo cibu ndari hindi angiaganire tondu ni ararwa mundu wa KANU ni guthi kumucuka gwiki uri ungi nake Moi ahanaga ni ari na grassroots Moi ni angiendire kumenyaga timwe hana atia na ni ari na mundu ukumenya ni ari na mundu ukabarachojo ni ari mundu everywhere koguo Moi ndarirayaga muno na macinari cia thirikari ona macinari cia thirikari kimoya horo itingiamuheire uhoro uria utari guo tondu ni Moi ati oro wega ati kuri andu angi nao maramacu koguo report ni ekwa report cia kiama na gacoka kwa report cia thirikari kwa report cia kiria kingi
na nikio ona security ndiari na kiria ndiari na issue kwi Moi tondu Moi ari mundu wa andu ari grassroots kogo kiama uria kiagirwo ni gukorwo gigika taru giki kia Jubilee tondu ithwe kanu twakiingiririo Jubilee ni twatigire twaikio ku ni muthuri mugathe ni Moi andu akanu makorwo mari akanu ni mamuda Jubilee na matigarukaga andu akanu na kanu egerarora haha ni hweroraga na nä rä gä tä o iheaga atongoria ao tondå kuona acunja ona mecia maicio ingä nä maheaga gä tä o manjĩra ciamani wa kanu tå cio marĩ na wothe nä mekå njĩta ciamani wa kanu twaingĩrio kũu nĩ Moi twathi tå kä må ria atä rä Moi rä u ndeto ici rĩ nacio nĩ atä rä u njoke harä a å kwaragia å horo wa gwä ka atä wa kå rehe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arorete mũno Moi å horo wa Uhuru Muigai wa Kenyatta na ngwĩciria arorete mwanake ũyũ rĩrĩa makoragwo nake na ithe na akona Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ mũndũ mũhoreri ti mũndũ ũngĩtũma bũrũri ũyũ wĩke atĩa umane kone ta niĩ ndaneirwo ũthamaki njogu mũtingĩnuma niĩ nĩ mũngĩona thĩna mũno ingĩgĩra mũgĩragwo ndingĩmũtĩ no Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ũkwĩra nĩ ekũrumwo nĩ egwĩka maũndũ make ehore ngwĩciria kĩrĩa Moi aroraga nĩ aroraga mũndũ ũngĩhota kũnyitithania bũrũri na nä aroa må ndå ningä å takä rä må hå tu å ka ningä gå kä ia indo cia bå rå ri aguo må ndå gwä two Shujaa athuri a tene nä maroraga kahä karä a kararĩithia mbå ri wega na kahä gategå thiä gakarä re mbå ri rå ru rä u hau harä a waiga å horo wa ũtongoria wa andå aitå a gä kå yå andå aitå a gä kå yå anake aya nini kä rä a gä tå maga marege gwä ka atä tondå må tongoria nä we wä umagä ria nake yonania na oracia akarenji nä gå thiä mathiä a kå hoya kä rä ra kå rä a thuri Njogu wa Njoroge ithuĩ gĩkũyũ nĩ twateire mĩtugo itũ ya mũgĩkũyũ tũtiheaga athuri gĩtĩo tũtiendaga kũmakuhĩrĩria nawe wakĩrega gũkuhĩrĩria athuri nao matiĩkũhe kĩ matiĩkũhe na tondũ nĩo makĩrĩ na ũtongoria rĩ marĩkũhera gĩtĩkũ ndĩrona mathaa maitũ matingĩtwĩtĩkĩre tũthiĩ na mbere mũthuri ũraikarira ũrauga ya kũnyitĩrwo ndĩgwatagia ũkĩrĩkia ngĩrĩkia ũndũ ngwenda kuga wa bata mũno arĩa twagũire nomination na tũgĩũka namba 2 thĩinĩ wa gũ strengthen kĩama nĩo magĩrĩire gũtigagĩrwo kĩama arĩa mathiĩ gwathanĩra kũrĩa bunge nĩgetha kĩama gĩtigwo gĩ strong mũndũ wothe waga gũthama kĩama aiga ũcio wahota nĩwe tũgũbuata agĩrĩire nake gũkorwo kĩama kĩna structure nene tũnyitĩrĩre kĩama nĩgetha gũkorwo na grassroots ĩyo yarĩ na hingo ya mũndũ gwĩtwo mũgathe Moi ngĩrĩkia njuge kiugo kĩa mũteti thĩinĩ wa rwĩmbo tondũ gũkĩte kũina atongoria nĩ inyuĩ itugĩ na ithuĩ mũingĩ twĩ njoho twake nyũmba twahĩtania twahĩtithania mũingĩ twake Kenya hingo ĩrĩa nyũmba ya mũmbi arĩa tũraria rũthiomi rũrũ twagayũkana nĩ gĩkeno kũrĩ andũ arĩa angĩ na nĩ mũtino kũrĩ ithuĩ atongoria a Gĩkũyũ arĩa mũrathikĩrĩria tũnyitane nigetha tukahota kũgĩa na rũciũ rwega. Thank you Shujaa, thank you chairman. Asante sana. Nĩ ndĩrendaga ndereti icio cia kĩama gĩa KANU tondũ ona niĩ ndĩkĩrũmĩrĩire na njĩra nene makĩria. Yona kũringithania ũhoro wĩgiĩ kĩama Moi na kĩama na ũrĩa ũmũthĩ ũyũ kĩama twĩna kĩo na mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ tũgũkorwo na kĩama gĩgũkorwo na grassroots. Nĩ tugaga atĩ nĩ Jubilee no ona ũngĩũrio ciamani wa Jubilee wa location hau kana wa sub location ndũngĩmuona ona ndũngĩmũmenya no na nĩ ngwĩciria Moi ona tũgĩthiĩ kũmũhurũkia kũrĩa Kabarak nĩ tũkwenda twĩthomithie ũhoro wĩgiĩ kũgĩa na structures cia kĩama o ta ũrĩa athondekire structures cia kĩama gĩa KANU na agĩtwĩra kĩama gĩa KANU gĩgwathana mĩaka igana rĩmwe na nokĩo kĩrathana na nokĩo gĩgwathana Njogu kĩama kĩu tondũ kĩrĩ structure ũngĩrora Uhuru Muigai wa Kenyatta no wa KANU ũndũ ũrĩa ũngĩ ta rĩu Jubilee ngĩongerera hanini no ko mathaa nĩ magĩthiĩte Njogu wa Njoroge nĩ tũgerie kũnyitana rekei tũthondeke kĩama na kĩama kĩu kĩingĩrio grassroots na nĩ ingĩũrio ũndũ ũngĩ nĩgetha Shujaa makorwo magĩka atĩ kĩama gĩathura atongoria mathurwo gũgĩe na colleges nĩgetha colleges icio ikahota kũ-identify mũndũ mũthomu
mundu integrity yake hana atia mundu ni muici mundu ni eka corruption mundu ahana atia agacunguzwo niki ni kiama no ri andu othe moimira mathii guthurwo meguthii aria mena mbeca na aria marahota ku mobilize youth makamahe mbeca makamahe gira kingi koguo tutikogo na kindu kiria gitagwo kiria ndikona na parliament twathie parliament yokona andu aitu matihota kwaria parliament makahoro ni njaru na makahoro ni nadi tondu ithu tuoyaga andu kuri magathurwo na ki na murumo uria riu ukiriho no nyende tukorwo tukiarangia na chairman na Shujaa no ni undu wa matha ni ngatho makiria ni undu wa gutucerera guku gwa Kameme TV umuthi ni muthenya wa rege wa Gishu wa Kariuki ona niho ni tugukorwo tugikinyanga makinya maya ma rege no kainde ni gaka ni tukwamba guikiria tugathie handu haraihu turi wa mu mitambo-ini.